Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ marokire thibitarĩ-inĩ ũyũ na mateta ma atĩ matikoretwo na ndawa na wona marigitwo makoretwo magĩtũmwo nja wa thibitarĩ ũyũ kũgũra ndawa. Ũranjugĩra wĩ gũkũ to ndawa peke yake, tondũ ũrigitani ti ndawa. Ũrigitani nĩ ũingĩre gũkũ, ũtungatwo wega, ũthondekwo, akorwo mbica ciĩkuo ũrutĩrwo wĩra, ũke gũkũ mathaa manini. Kũrĩ andũ gũkũ marokire o ira, kũrĩ nginya mokire gũkũ ngĩũka thaa 2, marĩ o haha marĩte raini. Makĩaria marĩ na marũrũ mũingĩ ũyũ ugĩte ũkoretwo ũkĩhũthĩra thibitarĩ ũyũ mĩaka yao yothe na ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka. Koguo thutha ithuĩ thukũ wa 7 tũrenda tũndũ tũu tũnini tũnini mũkorwo mũcũbĩte. Mwaga gũcũbu nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga na mũthiĩ mũrore ũrĩa twekire 2015. Rĩu ikaya rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene ona thirikari ya kaũntĩ ĩke mĩtũkĩ ona angĩkorwo nĩ kwamba kũrũgamia tabarĩra cia ũkũria nĩguo ndawa ciambe cigũrĩke. Na UAC rĩrĩa yathirire matiacokire gũkũ matũra-inĩ tondũ kũrĩ na mũndũ warĩhagĩrwo mũciari, warĩhagĩra mũciari wake 500 macio mweri, UAC yoka agĩtiga. Campaign ĩyo ndĩrĩ yacoka gwĩkwo, UAC harĩa yarũgamĩire nao andũ aya nao makĩrũgama gwĩciria. No ona mũingĩ ũgĩthiaga na mbere na gũtangĩka, ngavana Mutahi Kahiga na mũnini wake Karu Karugu maroneka gũkorwo na itũmi ngũrani cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Na nĩngwenda kũria na gĩtĩo mũno ngavana witũ arore ũhoro ũcio wa mũno mũno andũ arĩa maranyua ndawa cia pressure na andũ arĩa maranyua ndawa cia diabetes, ndawa icio nĩ ikorwo irĩ kuo mathibitarĩ-inĩ. Kahiga akiuga atĩ umanĩte na thirikari nene kwaga gũtũma kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaũntĩ, na Karugu akiuga nĩ ũndũ wa kweherio kwa mũbango wa UHC thĩinĩ wa kaũntĩ. Tũrona atĩ mbeca iria ciothe tũrĩrogotaga thĩinĩ wa mathibitarĩ tũtirenda gũthiĩ kĩwatho, icokagio Nairobi igekĩrwo nyamũ ĩtagwo CRF kana County Revenue Fund, igacoka ikambĩrĩria rũgendo rũraihu rwa kũhĩtũkio nĩ controller wa budget nginya irĩtũkinyĩra rĩngĩ tũgũre ndawa. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũraihu mũno, na koguo tũrathondekire watho mwerũ ũretwo the Nyeri Health Fund Account Bill. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ ndũgamano ĩno nĩ ĩgũkinyio mũthia na nĩguo motungata ma ũrigitani mathiĩ na mbere na kũheanwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. NHIF ĩrwo warĩha ũmũthĩ ĩkambia kũ-operate thaa icio, nĩgetha kinya mũndũ, tondũ nĩ makĩremetwo gũthiĩ gũkũ, mũndũ no agĩthiĩ na kandi yake thibitarĩ ĩngĩ na agĩteithĩke. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.